Thutha wa gucera ceceni-inĩ cia NYS cia The River na Yatta, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa thirikari rwa motungata ma mũingĩ Mary Kimonye augĩte icunjĩ nene cia mĩgũnda ĩno cikarĩte ũtheri citarĩ nĩme thengia yacio gũkorwo na tĩri mũnoru. Ceceni-inĩ ya The River ĩrĩa ĩrĩ na ĩka 3,396 ĩka 300 nocio tu cirĩmĩtwo, wagi wa maĩ ũkĩrĩkana kũgirĩrĩria ũrĩmi ũyũ kwandandũka. Mĩgũnda ĩno ya NYS ĩngĩrĩmwo to full capacity. In fact, just NYS alone no matuteithie kũnyita target ya food security. One shida ni maĩ na thitima icio marauga ti stable tondu no nginya makihure mai na machine. Our only source of water is the Yatta Canal, and in the event there is routine maintenance and in situations whereby there is adverse weather effects, take for example kama droughts, they do the rationing, and the event ya kwamba maintenance ya hiyo kanali inafanyika, then the supply of water inakuwa kwamba hakuna. Kimonye augĩte thirikari nĩ kwandandũra ũrĩmi mĩgũnda-inĩ yothe ya NYS nĩguo irio iria cikũgethwo cimbaimbie gĩkabu kĩa irio cia bũrũri. Rĩu NYS twarora mĩgũnda yao no rĩa marahanda irio nĩ tũrona no mahote gũthondeka ta bilioni 1 irio cia kwendia, na nĩkĩo tũmahete target yo thĩinĩ wa performance contracting, ĩgacoka target yo ĩkagayanio according to the unit. Teno dinuona ni unit nene ni meku generate 40 million. Ihinda-inĩ rĩrĩ nyingĩ cia irio iria irĩmagwo mĩgũnda-inĩ ĩno cihũthĩkaga thĩinĩ wa ceceni ici na iria ciatigara cigetherwo thoko. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetwa Karo Kenyugo Mwaura.